Wangora ngathĩti-inĩ ya The Standard, mũthikĩrĩria, toguo twakũmenyithia, ngathĩti ĩno ĩratũhe ciĩgiĩ mũtũrĩre wa Mheshimiwa Raila Odinga. Aroiga ararĩ njamba itũ na egũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ njamba ya bũrũri witũ wa Kenya. Harĩ na mbica ya ithandũkũ rĩa rĩrĩa rĩrarĩ na mwĩrĩ wa Mheshimiwa Odinga rĩarĩkia gũikũrũkio kana kũharũrũkio mbĩrĩra-inĩ kũrĩa arathikirio kwao, arathikirwo kwao mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo Kang'o ka Jaramogi, nĩkuo bamĩrĩ ya mũtigairĩ Jaramogi Oginga Odinga mahurũkagio. Na harĩ na mbica ya andũ a nyũmba yake magĩikia tĩri oro hamwe na atongoria a gĩtĩo arĩa mararĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa mathiko. Ũngĩikia maitho thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩyo, nĩ ũkuona gĩcuthĩ kĩrĩa Mheshimiwa Raila Odinga hĩndĩ nyingĩ arĩ mĩcemanio-inĩ akĩaria arakoragwo anyitĩte, na kĩrĩa kĩrakoragwo na mũriũ Raila Junior nĩ kĩracokirio nakĩo gũikio ithandũkũ-inĩ. Ona ngobia arĩa arehumbaga onayo nĩ ĩrĩa yarutirwo oro kũrĩa bũrũri-inĩ wa India kũrĩa ahurũkĩire, onayo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthikwo nake. Ngathĩti ĩno nĩ tũyandĩkĩire mĩario kuma ciugo-inĩ cia atongoria na andũ a ikĩro ngũrani arĩa mararirie mathiko-inĩ ma mũtigairĩ Raila Odinga. Mwarĩ wa Rosemary, nĩwe ũngĩta Mheshimiwa Raila guka, aretwo Shaf Safi, nĩ arakorirwo akiuga ena kĩeha mũno tondũ mũndũ ũrĩa ũrakoragwo akĩmũnyita mbaru na mũndũ ũrĩa ũrakoragwo akĩmũmĩrĩria mahinda-inĩ mothe, Raila Odinga, rĩu nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Na aroiga tũtinathika o mũndũ tu, ĩ mũndũ twathika mũndũ ũrarĩ na kana ũrarĩ njamba ya bũrũri witũ wa Kenya. Mũtumia wa Raila, nĩwe mama Aida, aroigire Raila ndararĩ o engineer tu, ararĩ engineer wa maũndũ ma gĩsiasa. Aroigire ta mũtumia wake nĩ arathomire maũndũ maingĩ, na aroiga ũndũ wa mbere arathomire na arera atumia arĩa mahikĩtio nĩ ateti, wakorwo mũthuriguo nĩ mũteti, agĩa na thũ, wetigana na thũ ciake, nĩ mathiĩ makaharane o kũrĩa marutanirie. Nake Mheshimiwa Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o, governor wa kũrĩa kaunti ya Gĩthumo, nĩ aroigire goodbye baba of ODM, kana kwaheri baba wa ODM. Ũrarĩ baba witũ na nĩ ũratigagĩrĩra thirikari ciothe nĩ ciakorwo cikĩhanda, ũrakoretwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ kwa ihinda rĩu. Nake mũndũ ũgwĩtwo Emily Oginga, nĩ mwarĩ wa nyina na Mheshimiwa Odinga, aroigire tondũ ithe nĩ akorirwo akĩruta wĩra na andũ aingĩ, ona bamĩrĩ ya Jaramogi no ĩgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na andũ arĩa angĩ na atongoria arĩa angĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake. Mũgathe William Ruto nĩ aroigire andũ aingĩ nĩ marakoretwo makiuga atĩ gĩkuũ kĩa Raila nĩ igũtha inene kũrĩ we, na nĩ aroigire nĩ ma, no aroiga we nĩ arakorirwo arĩ na gĩtĩo kĩnene nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩmenya Raila nĩwe wamũingĩririe ũteti-inĩ na nĩ arathomete maingĩ harĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya. Ciĩ karatathi-inĩ kana tũratathi-inĩ tũingĩ twa ngathĩti ĩno ya The Standard. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, nyoka fit na ga gatatũ, nĩkĩ wakora. Ici nĩ cia mbica ũgemu. Ona gũkĩrĩ na kĩeha, mũthenya wa ira atongoria matiganĩte ona mũingĩ wa Kenya ũrĩa ũreyumĩrĩtie harĩa kabica ka mbere, ndakora ũrĩa warĩ president wa Nigeria, nĩwe ũgwĩtwo Olusegun Obasanjo, mũthenya wa ira akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko rĩa Raila Amolo Odinga. Nĩ ndakora karatathi ũyũ gaka harĩa igũrũ, bamĩrĩ ya Raila Amolo Odinga matongoretio nĩ mũtumia wake Aida Odinga, mũrũ wa nyina Oburu, mwarĩ ũgwĩtwo Rosemary, oro ũndũ ũmwe na Winnie, na mũndũ ũgwĩtwo Raila Junior thĩinĩ wa mathiko maya. Nĩ ndakora ona atongoria angĩ, President William Ruto, President wa kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta, oro ũndũ ũmwe na governors na atongoria matiganĩte nĩ marĩ haha karatathi-inĩ gaka. Akenya marakua na igũrũ igũrũ, nĩ ũkuona ũyũ arĩa marakorirwo makĩona mathiko nĩ macereirwo mũno ĩ, marambia gũtuĩka ona nĩ marakua na igũrũ. Thigari cia ũrangĩri a Kenya manyitĩte mathangũ. Nĩ ũkũririkana kiumia gĩkĩ gĩothe andũ mararĩ na mathĩgĩ, marathiaga makĩhiũragia na kuma o kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege mokire mahiũrĩtie. Nĩ ndakorwo na karatathi ga kana na ũcio icio na nĩ imwe a Kenya marĩ na maithori mũno, gwata ĩno ya mũthia ya mũtumia ũrĩrĩte magathira mũtwe, aratuĩka ararĩ mũrũmĩrĩri mũnene mũno wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Mũtumia wa Changirai. No? Ĩĩ, nĩ arokire, by the way. Page 3. Yes. Yes. Ona rĩu rĩ Mũmwe wa arĩa ũcio arĩ prime minister wa kũrĩa Zimbabwe. Yes. Na arĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Raila, na Raila nĩ athiĩte mathiko-inĩ ma Morgan Changirai. Mũtumia wake nĩ arokĩte kũmĩrĩria mama Aida. Nĩ ũmwe wa atongoria kuma nja ya bũrũri, na Obasanjo ũcio watũmenyithia, na mwarĩ wa Magufuli onake nĩ ararĩ kuo. Nĩ amwe a atongoria arĩa maragĩũkĩte mathiko-inĩ ma mheshimiwa. Karatathi ga kana nĩ goodbye baba, Raila akiugĩrwo. mohoro tũrerwo rĩu mbathia nĩ ĩrakorirwo ĩkĩeherio mũico mũico kũrĩ njamba ya bũrũri witũ wa Kenya. Tũrerwo mbegũ ĩrĩa Mheshimiwa Raila Odinga ahandire ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma andũ no ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩmomĩrĩria na gũikara kuo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ararĩ njamba harĩ ũhoro wĩgiĩ gũthingatithia thayũ na mathiko make marakorirwo makĩhanĩka marĩ ma kũgeria kũiguithania andũ. Raila nĩ aragamagaririo na arahurũkio mũico mũico kũrĩa Kang'oka Jaramogi hakuhĩ na mbĩrĩra ya ithe na nyina kũrĩa mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Harĩ mĩaka 80 ĩrĩa araikarire gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ ararĩ mũndũ ũrakoretwo eyũmĩtie na njĩra nene kũhinyĩrĩria gwĩkwo mogarũrũku na ararĩ mũteteri wa mũtaratara mwega wa mwathanĩre kana democracy. Nĩ mũndũ ũtararĩ na guoya, araigaga mũtũrĩre wake mbere ya maũndũ mothe agĩtia mogarũrũku. Aingĩ maroiga maũndũ maingĩ marĩa Mheshimiwa Raila Odinga akorirwo agĩka mega marathire kana matigũthio o ũguo, nĩ arĩthiaga na mbere ona kũririkanwo. Ceceni hakuhĩ nawe.